Mbica ici cia thimũ nja wa kambĩ ya mbirarũ ya Garrison mwena wa Embakasi nĩcio ciratarĩria kĩgirĩko kĩa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria ma anake na airĩtu 7,000 meyumĩrĩtie gũtharana mĩeke ũtungata-inĩ wa mbirarũ ĩrĩa ĩigĩtwo keheri-inĩ ĩrĩa ya kurutu arĩa mahĩtũkĩire gĩthomo kĩa NYS gũtekũmakania kũrĩa moimĩte. Mũtaratara wambĩrĩirie na gũtũnĩkithio thĩ torĩa arĩ ũndũire wa mũbango ũyũ na kwambĩrĩria gũthuthurio kana mena maratathi marĩa magĩrĩire marĩa nĩ marũa ma NYS na grade ya D+ kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE. What we're dealing today with is the NYS candidates, potential candidates, and also ex-NYS candidates. So for those who came, did not have those certificates of NYS, they could not qualify because we did the recruitment, the national recruitment in our counties. Mũndũ ũtarĩ na maratathi marũngarũ haha nĩho thabarĩ yake ĩtinĩkĩire. We are not talking about numbers. We are just picking the best from the team which is already here, and eventually we are going to pick the best for KDF. Arĩa maikĩtio nja maugĩte atĩ mawatho na mĩtaratara ĩmwe ĩthugundĩtwo na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka nĩ magwa kĩgeranio gĩkĩ. Juu sisi tukifanya NYS, unafanyaga course yako, unamaliza, unatoka, unaenda. Tisi yako unaikujenga baadaye. Kama yangu imekuwa 2020 na nilifanya mtihani 2018. Sasa mimi nilienda headquarter nikachukua tisi yangu na nikatoka. Yangu imeandikwa good. Sasa mimi nimeshangaa wanauliza yenye imeandikwa very good. Sasa kumaanisha hizi tisi kuna tofauti. Arĩa magĩte mĩeke ĩno morĩtie thirikari ĩthugunde mathenya mangĩ honge-inĩ ingĩ cia rũhonge rwa ũgitĩri, amwe makiuga atĩ magĩte mawĩra kwa ihinda iraya thengia ya gũkorwo na ũũgĩ wa NYS kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 5. Ofisi sasa ni kama ni west kwetu. Tumesoma NYS miaka 5, alafu sasa ndio tunatolewa. Na si ati everything tuko sawa. Sasa na sisi tumetoka all the way from Wazingishu huko. Process haijako fair. Hiyo ni kama kutu west. Recruitment ilikuwa free and fair. Kitu naweza taka kusema that hii ni mara yangu ya 6 kujaribu, but kitu imenitoa ni very good. Yangu ni good, but walikuwa nataka very good. Yeah. Kitu naweza taka gava wafanye, waendelee hivyo hivyo, at least nimeona wanape NYS the first priority, but next time wanafaa kuwa the CCDO first priority. Arĩa maraheo mĩeke ya ũtungata mbirarũ-inĩ kũhĩtũkĩra woyani ũyũ nĩ arĩa mena ũũgĩ wa ũmakanika, fundi a mbaũ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa mathomithanagĩrio NYS. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.